family ni mundu ndaikaraga tondu mwenzake ni mwega muno. Family ni mundu aikaraga ni undu wa kwaga kuigua. Maria marario. Na kwaga kuona. Niguo. Na ndakwirire hana ni gucokerera ringi. Andu aingi maraturora haha ri. Kanua kao kahana karima gatuikarire. Gatiri kindu kiega kangiuma. Kaimaga uthuri, kaga kuma uthuri gakoima mai. Kaga kuma joka kahuthika uru. Miaka yakwa riu ria ndi nayo ri. Ni ya gucuthiriria uguo. Na no ha hetagwo atia? Ega rito wanjirire. Kororoma. Ha ne hari karitwo na ndikuga. Kagwete tu gategemania. Ha hetagwo gatikari itho. Na ngiona me ruraya ru. Masaritie mbeca ni gukomwo nao ni ngui. Zimare. Mare agone. Nene ngui. Nene ngui. Gacuba kamwe ri ni tukirathi twiri. Ka kirathi kanini gwe gaka. Na ro kenyua kamwe. Ani ngenyua kamwe. Gacuba kamwe gatiathira. Kunora kangi. Ngemwikirira. Na twenjaga. No atigwa rungiete kamuti kengangitie werũ-ini. Ni dadi. Ahutirite mbeca cigana atia? Ni nyingi. Na rugithi gutire macakaya. Githe matireko. Githe ona gutikire na gitweku kiria gigatigara. Gikaneo. Ni gia ciana ĩ kana ni gia dadi. Riu kucirio ni kamitiga. Ni ukunjokeria ukunjirira haha. Githe ti wari horo wa maisha. Na maisha maguthagwo na maria mangi. Riu no menya riu ni utarani wakwa andu gikinyite hau. Ndakugeithia we mwega murata wakwa kana arata akwa ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana muthenya wa muthi ndina Bishop Mankush nitugukorwo tukiaraniria nake ugiikare hau nigetha tuthikiririe show ya muthenya wa muthi nguririkanie tu ni undu wa andu aria makoretwo make inquire uhoro wigi broti ire ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ici ndirakwenderia ciringi 95 ci haha Kithioko ni ndimwendeirie migunda mingi muno kuo na ici ndirakwenderia ciringi 95 cash na installment ni 15 na ndirakorire haria cikomeire bara na bara yo ndirakorire ni irekirwo rami na ni highway, it's a highway nao ni gwikirwo rami ni bara ona yambiririe guthondekwo uguo tukiko hihi ni tunine mwaka uyu ngiri bara yo ni igakorwo ina rami na kuringana uria twakirona maundu ni turona atiriri ona head director aranjiraga atiriri Simon ndirona ta ndirehingicire ni kwendia mugunda uyu tondu ni njui haha ri mukurire ha ukora naguo Ngai ateithie ndikanerire tondu ni handu hega muno uguo ungienda kugia na broti hau ciringi 95 broti ya 50 by 100 na ni hamwe na title ura namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 99 kanona ni no uhure na 0724 333313 mko karibu sana ofisi ya Tayari cie kuria Thika ukigira Thika ngwiraga hau he stage itagwo Gatito building itagwo Mco Plaza ungithie ku third floor room 302 ni gukora ofisi ya Tayari ku undu ucio ngimwega muno ni ati wewe muciari na hihi kana ringi ni mwana waku kana ni mundu wanyu kana ona niwe ungienda kumenya uhoro wigi film production video shooting photography maundu macio mothe ma digital marketing content creation graphic design animation 2D 3D fine art computer packages applications maundu macio mothe angikorwo hihi no ukorwo ukienda reke njuge basically maundu megie creativity guku gwitu ino ni thukuru ya creativity ya gukuhe creativity na gukuhe school na gukuhe skills cio ndu ria wothe urabatara okorwo ni riria turafundithia film kana videography kana photography gwiraga tuhuthagira kamera cia gikiro kia iguru ugafundithio ni andu
professional na he muciari uranjuririe atiriri arenda gutu join sai muri muthomithagia andu na gikuyu tondu nyonaga chuo cia kugikana gikuyu ndiratheka tutithomithanagia na gikuyu tondu twina andu professional andu mena madigiri mao marahota kuruta wira ucio na njira ya yagirire ungikienda maundu macio mothe uko tucerere guku gwitu na nitukuhe mwana waku kana nawe tukuhe skills iria irabatarania tukuhe ugi uria urabatarania na tukuhe knowledge iria irabatarania na he kaundu ndiraugire haha hindi ngina ndirauga atiriri ona andu aria mwina ciana hihi cirarikirie form 4 kana mwana urathie high school na no wende agie na ga short course ta kamieri iri murehe tumuonie uhoro wigie video shoot video na co-edit for 2 months tumuonie kaundu kega ati onathie agikauma aiguete ni akwenda guthie na mbere na undu ucio ni ari koragwe sawa angigwe ni akwambiriria ni akwenda kwambiriria gweka content ciake atakuwa sawa ugo no muturehere tumafundithie maundu macio mothe twina short course na twina full courses na guku ni kwega ukai okorwo ni ciana cianyu cikaririo okorwo mwana ringi arari na mithire tari miega ni arambitie kuingirira tu maundu hivi oka guku ni akaririo na agacemania na andu me serious na maisha konyo maisha uria mendaga so ni undu ohoro makiria tuhurire na beno 0724 333313 0724 mwe karibu sana Njoke njugete maundu maria mothe mukuigwa show-ini ino maundu maria mothe makwario ti murugamo wakwa nie ndita Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa muko karibu sana mwe karibu sana o mundu o wothe uri uratwirorera kuria uri andu aria mwi Kenya na nja ya bururi karibuni sana na togo mwakiona muthenya wa umuthi ndina my bishop my dad bishop reke ngwiri undu mu rimwe ni njua nyihite muno nginya tukiaria nawe na thimu niki na tai handu ndirakuhitiirie no umuthi ni njugire ndi very sorry njikire uru ndiraigua uru madarigwo ngai no ndirariganirwo mama no ono ngehitia ri geragia kuhitiria rika riaku hau ni ona ni nyoni ndarigwo no ndiratha no kuhitiria muthuri riu tani ri na no na ndiraikio generation ri niguo no ndiragwetha muno thiku ici rakenjera kundu ndonire mugika tu content uguo kiki no ndui nie njathagwo ni undu wa mataro niguo tondu ndikahiga gakuru niguo na ndiegaragaragia muno tondu githugu kiuga atiriri a rolling stone gathers no moles a rolling stones gathers no moles okay iga rikugaragara ri ritingirogota giko kana ritikoragwo na mareru nona na mareru ri nimo matuteithagia okay no ungigaragara muno ri te umire guku thire guku umire kanitha uyu thire kanitha uyu ungi anga ikiria atia ni wagaga riri no wagaga mareru na waga mareru ri riu no onekaga nduri mukuru niguo mareru gucieno ranyita ne mos maido maria makuraga ihiga-ini ri handite ndamona kana gikingiri riu na gikingi ni kiumaga ma green uguo na kibu na kibu niguo kimuhu matungigea okay a rolling stone gathers no moles ru ni hindi ndanyita ai tondu ru ungikara handu hamwe uguo ni ukugia na manyamu mau na ni mega ni mega no henda wa ndaiguire marathondeka iriko twa matherukia mareru ri tini urahota gwikate no kuigua ni ndukanjurie nie wakiuga gwikate na gwikate riu o mundu uria anyita ri ni anyite gwika uguo ndaigua uguo riu ukinjita nyuma mugunda ni uranjirite na guku he kundu rairiga kana ni rumire na ku ti kuiriga pase no kugeria ndui muthuri ikarite hake ri ni onaga hau ni hatugutwo ani ndakiona tare mathara wina mutondo wa riri ni by the way kindu ni itari in my life ni ndi mathara ndu njirite ati ni kuiga urairiga ri na nie nginya ndrecirio ria ngwamba kuguthaga kiri na nie ndi mwenyihia na ti kuri ona gukorogagirwo riri kuma mandi ri ndirakorogagirwo hakuigirira matangi
Akirigwa kuria mugunda thiaga atia kuria na ngigitaga gazebo igua iria na rucio ni kahuro plaster tukiambia zoke imwe mwena uyu cioka ina wira wacio niguo riu ni riu ebicobu kire na handu ha guikara ithuĩ na ithuĩ ona riu kuu ni mugunda kwa guthie kwa gutwara ciana ati kumoni ati ni gicagi Nairobi tuokite gatene ngai agitoe cikaro na ndakwira cikaro tige ikaro Eso ndore omagagia muno ande ndikukeka ande kukuga haha ni ati wakite ramini nie na kone ni hau bicobu au no kwanirira nona riu ri mukio waka mukiria ucio wanyu wa mbeca ri niguo ramunina ramini uguo ndatene kwendera ikara ini ai ni njokagia ngari yakwa riva ukaumira rami ekaimira rami ngathina rami ngatinda ngithiuruka ona ungiona ina gikori ni nguthiete gucera ii kwanyu mwira kamburi au tungi guthambeire njoro tukigira milioni ta hau 50 ni nyingaingi tondu na commercial bank ni hinde njega kumeta moke meke variation ri majirie no neo 70 roni kuria tiriri na ni roni thikiriria mbeca icio ri na riu hau ni hamwe haria uwi ke ngutare ndikwenda utari waku ni ngutara Simon ndikwenda utari waku wa gutuma thukie mbeca ciakwa ukuru-ini thikiriria taru no na kamakis ndira kienderedia milioni icio wendia kamakis ungendia hau ukiogora hau milioni 5 ri kamakis yakire ikamba ucoke kamakis ni ikamba aca niguo thini wa Kiambu County mwaka-ini aca mwaka-ini nona bicobu ugutheka nyumba ka milioni nie ndingiururia nyina wa wero nie ndingiururia nyina wa wero riu ni to ikara na na wero wako kaini tukau niwe ndakahikirie ge kanini niwe na ciana ciakwa cinjiraga ni ikundwara igoti-ini na yino gutware hau ni ndahikiri nyina na miaka igana ndakinyitie 18 we haya bikyo jua ni gutwara igoti iwe ni wagirwo thingo koja ingima samibia uhingurwo thitango ya na ingima samibia njiraga thi na undura ukurivio the historical injustices gutwara igoti-ini niguo ni kaire tukau gakwa ni na nyendaga ikare wega ni njui na reke ngwire undu umwe na andu matiui na uthikiririe ni njui Ngai ni ari mathogothogo mathogothogo akirathimana Ngai ndari mwana atangikurathimira nona mathogothogo mau no na ithuĩ nĩ tũkwenda tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo adabu warathimwo ta rĩu ndĩrona ta rĩu ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere hena mũirĩtu ũkuĩte nĩguo mũini tũrendete mũno na mwana wakwa nĩguo no nĩ ahikĩte na akaracĩrio nĩguo nake mũrũme rĩ akĩanjĩrĩria mission no mission ile anjĩrĩirie rĩ tio standard yake to nĩ wega ũtabautisha mission and standard mission nĩ ya gwetha mbeca na maũndũ mangĩ no standard ta rĩu Jesũ nĩoigaga atĩrĩrĩ atĩ mbwe nĩ irĩ marima nĩguo ngana nyoni nĩ irĩ itara nĩguo no mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ that was a mission no ndũngĩmũiga atĩ aikare standard yaku standard yake yarĩ igũrũ nĩguo nona mũirĩtu ũcio akiuma kũu agĩthiĩ akĩhika nĩguo na ciana cigana igĩrĩ nĩ akua ciana cia mũthuri ũyũ nĩ athiĩ nacio kũrĩa rĩu kũrĩa athiĩ rĩ ciana ici citingĩtwo ũrĩa baba is an African name no ciramwĩta dadi dadi rĩ nĩ kĩũndũ kĩna gĩtirĩ na hinya mũingĩ ta baba
Ndikanona. Na ngane athia ngana ke aracia. Ngana meko hiki. Okay. No ciana iria ri. Nĩ ciũĩ baba wao. Nĩguo. Na baba wao agacitwara kĩ? Mathukuru international. Nyonaga ũguo mitambo-inĩ. Ndikanona. Na no cithomithagia. Na nĩ agĩaga na time ya gũthiĩ gũcigĩra. Cikoima kwĩ dadi igoka kwĩ baba. Okay. Ha thĩna wĩha. Thĩna wĩna mũthuri ũyũ. Aca. Thĩna wĩna mũthuri ũrĩa ũngĩ woka kũhikania. To nake rĩ, arĩ na family. Nĩguo. Kũrĩa Majuu. Nake kĩmĩtiga. Rĩu tondũ mũirĩtu ũcio nĩ arahurũkire rĩ. Ciana nĩ ciao. By the way. Rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũtaroraga. Nĩ ciao. Ciana titikĩrĩ cia DNA rauga atĩa? DNA ya kĩ? Tigukiuga ndĩrauga. Kaĩ hĩndĩ ĩyo yothe ndakũhe ũhoro rĩ. Ndiuma DNA. Baba. Baba nĩ ũrĩkũ? Ciana nĩ cia baba. Ciana nĩ cia baba. He? Rĩu no worĩra ta gũtũ gwa kagi. Ũgĩ hakiri maica-inĩ maya tũrĩ. Ciana iria kuma rĩrĩa ciarutirwo nĩ nyina kũrĩa rĩ. No ũraciroraga. Nĩ dadi. Nĩ dadi ũraciroraga. No nĩ ciao. Nĩ cia baba. Rĩu tondũ mami ũrĩa wa ciana nĩcio ciatigire ithe ka nĩ mũtumia. Rĩu ciana itikorogoro na ithe. No atigwo arũngiĩte kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. Nĩ dadi. Ahũthĩrĩte mbeca cigana atĩa? Nĩ nyingĩ. Na rĩu githĩ gũtirĩ macakaya? Githĩ matireko? Githĩ ona gũtikĩrĩ na gĩtuĩku kĩrĩa gĩgatigara? Gĩkaneo. Nĩ gĩa ciana ĩ, kana nĩ gĩa dadi? Rĩu ũkũcirio nĩ kamĩtĩ. Nĩ ũkũnjokeria, ũkũnjĩrĩra haha. Githĩ tiwe warĩ ũhoro wa maica? Na maica magũthagwo na marĩa mangĩ. Rĩu no menya rĩu ni ũtarani wakwa ndũgĩkinyĩte hau. Simon. Ni wakwa no ngwĩra twendie kĩa tũrĩ. Simon. No na nginya ũranjĩra atĩ nyendie mũciĩ wakwa. Tũrĩ mbia tũthi Mombatha. Tũrĩ mbia tũthi Mombatha. Simon. Mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family. Okay. Na he gĩtĩo gĩũkaga automatically nĩ ũndũ wa family. Nĩguo. Okay. Na family rĩ, family-inĩ mũndũ ndaikaraga tondũ mwenzake nĩ mwega mũno. Family-inĩ mũndũ aikaraga nĩ ũndũ wa kwaga kũigua. Marĩa marario. Na kwaga kuona. Nĩguo. Na kwaga kwaria. Ndakũhe maũndũ maigana. Kwaga kũigua. Nĩ ũkwenda gũtũria family yaku? Na kairĩtu kau gakorwo ũhikĩtie. Nĩguo. Ndũkaigue maũndũ marĩa andũ mararia. Na ndũkone maũndũ. Na gĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩathũkirie meciria ma andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Gĩtagwo social media. Social media. Ni social media hĩtũkaga ũguo. Ona ingĩ gĩikara haha wone mũndũ anjĩrĩ akwandĩkĩire hau message harĩa rungu rwa kanyamũ gaka gaitũ. Akwĩre nĩ mũndũ ũngĩ waga nĩgetha ũtinde ũgĩta ngui ĩyo hau. Ndũthomaga. No menye ni ici makaia mane. Cigakomakia kĩ? Kiugo kĩrĩa yahũthĩra ndĩrenda kũmenya no ĩraruma. Na hĩndĩ kĩrĩa kĩa gũgũ nĩ kĩhi. Na mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ rĩ no wa mĩaka 40 na. No ũcio wario ũguo nĩ wa mĩaka 20 kĩndũ. Rĩu niĩ njoe thimũ tũcokanĩrie. I never trade insults. I don't. And I'll never. Na wenda gũikara wega no nini waku. Don't trade insults. Na ndakwĩrire hana nĩ ngũcokerera rĩngĩ. Andũ aingĩ maratũrora haha rĩ, kanua kao kahana karima gagatũikarĩire.
gatiri kindu kiega kangiuma kaimaga uthuri kaga kuma uthuri gakoima mai kaga kuma icio gakahuthika uru ndona kiundu giki riu gikuo kia mubango wa mathiko ndona andu angi maratumura kanua gakoima uthuri oi nginya rimwe ya botige ndigukuria ndakuria niguo na ndona angi matumura kanua karoima mai ima riu wewe u no gukira just shut up muritu urakuire ri ni ari na andu wao ni ari na kanitha kuria athiaga riu we guka haha ri toka wi wa kau wi wa kana wiki atia guikara thutha wirorere no ti ni ma no wiroreire no riu watuika we na kenua ri urenda kwaria ri muno ri nginya ni uratua cira tina niwe kwenda gutua cira ri agieka ati ithe no kuona wana karima gakajikarire na gutire mundu tari ona we nako no warigari no tere bishop riu ona no andu aya watarana ri ni hari aratangia hakui riu wecio ri ndumaikia na hau thutha riu we urio ona hatiri handu ri nie ni kio wonaga njikaraga na thutha maundu-ini miaka yakwa riu ria ndi nayo ri ni ya gucuthiriria uguo na niwe haha hetagwo atia ega ritwa wanjirire kororo ha ni hari karitwa na ndikuga kagwete tu gatengemania ha hetagwo gatikaritho wanjirire ga uguo ri karaga maundu uguo na gatikaritho tondu riri heri andoigaga no riu ni kuhorera riu ni ona korwo ndaneo mutungathiririe ri riu iyo ni oiri yakwa riu niguo gathiririe kabagara na ungi witagwo tayari na ungi witagwo atia icio ciothe icio riu no hote no uhoro wa gutindikana na inyuĩ haria ni au ndunginyona social media ni thukanirie maundu biu social media ri ti kindu gia kwirorera muno na gia kunyita can I tell you something a lot of people in social media they effectively communicate but wow unto them 90% they don't communicate truth they communicate hearsays and there's little mind nicio macommunicateaga okay atiriu nie ndirore andu makirumana o mundu no tariu ngika mathabu ndikanirwo ikara na mundu uthi ukaigua uria arizo ni ukaigua mundu ucio no murume muno te imagine ru hakiri icio ciothe ci social media riu nani tondu nie by the way ni ndi ngoro nene ni ni gukwirorera warie urikie theke tutigane but I don't comment. I know. I never comment. Yeah. Taruna ha jikarite. Na niwe ujitire. Na ni gwaku studio. Ndoka gugutara. Na gutara mundu ungi urenda kutarika. Itondu to muhaka utare andu othe. No kuri mundu ukuhitukira ha wone arumana. Na handu ha arumane na ndakandike ri. Akoigwa ndingikiriria. Arumanaga na akandika. Ino ikwandika ri kuonanagia the height of your IQ, intelligence quotient. Ugigeciria na wandike ri ni undu munene muno na ni undu muritu muno ndikanona taru andu ayo othe urona hari gutire muguruki kungira ai ugitwa kuruta uguruki na irumi ciakwa matagikiona Tadi ni gukurumba na kio gia giku. Tau no nduma mundu mwera gititiko. Aya. Iwo gikamenya ni kiki. Kiro kio yeko. Ini. Niguo. Ye?
Ode magwatithie ndai. Na mamwe kae mwaina mamwaita. Na ndai yawe kuuga Keinie getaita. Na Keinie getaita aja ni mukamo wa ng'ombe. Oh. Oikaraga inamete uguo na marima mari hau no ndurutaga iria. No gutirie. No thire okame. No riu giki ni Keinie. Yeso gitaita. Gito. No nginya to clarify. No. Au tutiratindirira. Oh. Tiga gutuika Keinie gitaita. Oh. Na tiga gutuika ithu tureretwo na murerere wa ukristiano. Ukiona mundu wothe uramena Ngai na andu a Ngai ona ndukana mwite ngui. Aca. Ai. Uti ngui. Uroigua ngui iracambia Ngai. Aca. Uroigua ngui iracambia muhunjia. Aca. Ona ndire yatindanirira. Urona ngui irarugirira ya njamba irarugirira ngui ingi ya njamba. Aca. Ndire ndona maundu. Na riu andu me kategori-ini icio ri. Utindanire nao. Niĩ ndigetindanire nao. Mbio ndi nyamu. Ya. Ya. Nona. Na ngiona me ruraya ru. Macaritie mbeca nĩ gũkomwo nao nĩ ngui. Zimarie. Mare ago nene. Oh, nene ngui. Nene ngui. Na riu nĩwe haha arenda gũtũruma na gũkũruma. Na ndarĩ wega wa andũ a Ngai kana ũndũ wothe ũrekwo nĩ andũ a Ngai angĩona. We? Tondũ nĩ mũka wa ngui. Ai. Nowe mũka wa kwerũ kana? Aca, ti mũka wa kwerũ. Okay. Mũka wa kwerũ rwarĩ rũgano. Oh. Icio ciarĩ ng'ano. Okay. Ũyũ nĩ mũka wa ngui. Ndarĩ ũndũ mwega wa andũ a Ngai angĩona. Ona ũmwe ona wa kanitha ndarĩ angĩona. Yeah. Na no ũkorwo ona ĩno rĩ no ĩkũrumana. Most probably. Ya? Ndũretigira. Yaũ. Rĩu niĩ no njokerie mũka wa ngui na niĩ ndĩ baba wa twana tũingĩ na we nginya nawe kĩhĩ gĩakwa. Nĩguo. Ndĩna ciana nyingĩ. Na wona mwanake ndakora harĩa akĩnjĩta ndadi na kũiga ũyũ nĩwe mwarimũ wakwa. Na ndona akũne gĩcunjĩ. Na nengera gĩcunjĩ. Na ndekĩra mũhuko. Na ndiratwarĩra Ngai. Nĩ gĩakwa. Ngiuma haha thiĩ ndĩbange. Nĩguo. Horere wega. He gathuri nyendete mũno no nĩ kanini gakwa. Kendete mũno. Nĩ karĩkũ kau hihi? JJ. Oh, na ndĩgwĩra kũgweta handũ. JJ rĩ. Niĩ no nyandĩke mabuku 8. Ma kũrĩa twanagera na JJ. Mabuku 8? Na gathuri ka getagwo Elijah Mira. Oh, nĩ ndamuona. Yo. No tuona. Ithuĩ tũhunjĩtie Ngai. Nĩ ndakũrio na rĩmwe JJ ndangĩthiĩ kũhunjia mĩciĩ. Atĩ door to door. Ndangĩthiĩ. JJ ndangĩthiĩ. Athire kũhunjĩria gathuri ke pick-up-inĩ kena ngathĩti ya Thaiba rĩo. Kĩra mũthuri ũmenye Ngai. Ngai no kũhonokie. Ngai no gũtongie. Nĩ ũrabatara Ngai. Gathuri kau gakĩrora JJ ũguo na mĩwani. Kĩmwa mwanake takuhĩrĩria nĩ ũrĩte. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ ndĩarĩte. Kĩmwa. Akĩnĩo kĩbao. Na nĩ ciringi 20 hĩndĩ ĩyo JJ ahunjagia ciarĩ cia blue. Karatathi ka blue. Gacoretwo Kenyatta. Akĩrwo mwanake ũthiĩ ũrĩe na wahũna rĩ ũinũke ũkarute wĩra. Tondũ gathuri gakarahunjĩria rĩ kena indo kaigĩte pick-up mbere ya building ciake. Oh, building icio nĩ ciake. JJ ndagũkĩra mbeca na mbũri na mbia itirĩ na bata. Ũhonokio ndĩyoneire. Niĩ kĩhunjio kĩu ndirĩ. Ai mbeca na mbũri na mbia ibata. Ibata gathuri.
no kuyoire Eje adoa iye eje yo irio ku akeyuri okay ritho na riu akenywe sai na cabaci ithatu agikura kuma indio jeje rakehujia ate kehujia ke door to door niguo ate man to man mundu kwa mundu tiri na jeje ne ikare haria niguo ariria andu ugo ni muhurite weru he ibyo ntorite weru ibyo ntorite weru nie ndaumite Karatina ndahujitie Karatina na Nyeri na kundu kungi na kuu thiini itagiririkana uria gwetagwo na masemina ndari na maciringi ngari-ini yakwa ndo ithatu maciringi matukanite mothe ndo ithatu na mbeca cia noti ri ndenete gutangiri 300 no njukite uguo ri haria Ruiru ri ngari yakwa kiura matawa ngicira ndimeigirie Muigai in haria Turako irare hau ri iroke guthondekwo kumbe gatagati ka haria yorira matawa ri na Muigai in ri hena nyambo cia thigari cia Ruiru ngirugama nginyitwo ngitwarwo Ruiru borithi ndathi Ruiru ri ngirwo riu ri ni watwara ngari itare matawa ni uguthi gotine bugu ni turenda gutwara thiini ngemera na nie ri ni ngwandikithia indo iria ciothe ndina cio ngari-ini nigetha ngigithi gotine ri indo ciakwa ikorwo ciandikithe ngirwo rehe ira ndo kwa wira rutai generator icio iyo na amplifier na speaker uria wandikaga ubini akiandika ngiruta mbeca na kiratathi ngimwira na ici ni ukwandika ajuri sasa ini upuzi gani nani huyu ameshika huyu maciringi no maritara sungempatia 200 akuache ngimwira ni ndihakanaga aya ni ndihakanaga ndihakanaga tugitara kwari thaa thita tugitara igikinya thaa 8:30 akiona ni cigana akiandika ngimwira ngoja indo icio riu ni maciringi makigwa undo ithatu akwa staki kazi ya upusi ndikuruta wera yo ngimenyagia ni mugikuyu ajiria oya indo ciaku ciothe waikarira haha gukie ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutiri kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutiri fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na we Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1
handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana ucio wira wa Ngai na ndathi gotini na urio fine ya 500 tono uthi rocini ona uciacie kunguira ngari haha mbere ndakuirwo Toyota Land Cruiser ndakuirwo hau mbere ni ndiekirirwo kuria mabuthu mari okay tugithi twakinya kuria ngiuga ndirari na matawa ndikwenda ngano nyingi fine ya 500 ayayaya atika muthikaria ngiakete mau 5 ngiruta 500 ngirekio ngarwo ni ngari yakwa oyo etari matawa to ni muthenya riu ngiinuka ndera JJ athekire thiko ithatu no oru wa JJ ri ni guthekerera okay ndari ndo mweka tundu tuingi ni JJ ri JJ ndi mwe turu kana twega ai tumwe turu na tungi twega na kadegi yakuire yetagwo murugami Elija Murugami galo ici ndacituma tungerumania na JJ na tumenaniri haya thoro mo kumenana twathiaga haria Boring Green twagwitaga kwa Murugami ugigwira Murugami akwira uka ogora umenye he handu ina cira no watu wa cira Murugami ari jaji witu ni na JJ na mujo geta kwa wabi ni ndamuona nona Murugami niwe wari ki jaji no Murugami ni okire kwa kwari mwe githurano gia Kibaki gitangathwo kimuhe maido ko muci tugicoka tugiikarira guku kwa kwari gitathuro tugiikarira haria itangi iguru twaikara muno ri twetereire gitangathwo ri akirora giki gia thitima uguo akija Muruna ni twerea ngimuria niki gitigi gia thitima ni kirago kauthete kira ya koro ya kitu gutiria riri ngimuria niki akija ndona uria giukite na ne ba andu Ngai tiganai nao tigana hau no he muini njiguaga athire go perform Mombatha no kiamba kugutha kijambo na oka stage ri andu makiona askutia ikaro akiurio niki ndona uria andu aya mari araihu mani ici ni njini ria tuigwa cia aza ithu tutiahũthĩraga indo njũru ni kũrigwo ndaigua atĩrĩ no ũcio akĩrĩ mũiru wa Secura ithuĩ twahũthĩraga indo iria imandĩko-inĩ niĩ kĩndũ gĩtarĩ haha ndingĩhũthĩra no kĩndũ gĩothe kĩ haha no hũthĩre ona rĩu twĩ nawe kĩndũ gĩothe kĩ haha no hũthĩre niĩ ndĩthiragĩkenania atĩ anga gũtinda ngĩhithanga ũrehitha kĩ na maya nĩ maĩ matheri rĩu nĩ wanyita kũgũra bakũra ki ngĩrĩ ũndũ ũmwe gathuri no ũngĩenda gũikara thĩ ĩno wega aikara na gĩkeno nĩguo na gĩkeno mũndũ nĩ gwĩcarĩria ecaragĩria ndũgũcarĩrio nĩ mũndũ mũkaguo gũcaria gĩkeno ndangĩnjarĩria arute kũ tarĩu nĩ maita maigana ũtonyaga nyũmba ũkona mũtumia waku atheka nĩwe ndoria rĩu tũraria ũhoro waku eroreria itũ tũraria ũhoro wa mũciĩ
kaigere ngiona jore no kana kena sasa sikia umesahau no ni hari handu athiaga agatheka nginya mbaru ikoma ikuri arata ma ona rigi nyona akeria na thimu imwe hau kamuria atiri ikuri arata na rigi ni agufurirwo kama tari wona nie miaka era ndi nayo ndina miaka mingi no ni ngiunite 60 okay nderie nyina rundu umwe tutikagiane riu akorwo makiria mameka 40 nduri undu mwega uri wona thiina wakwa tumiaka turia ndigitie riu ni twakwa tigerani ni twakwa enjoy niguo ndaruta wira ndona tupesa ngathia handu nga enjoy niguo nake ri gira na biacara ciake nake ni enjoy niguo tucemanie mucii mundu ekeneire tarutari riu ni kinjikaga mucii Kau gira guthekia riu ndikiwikaga riu ni kinjikaga to hatiri ki tiaga juke tene ndiki atia companionship ri ni andagika ithano aya kunyita mutumia waku enjaga uguo umrehe aho uguo mere yanyu icenjanie economical generation of appetite uguo mcoke muhoe rucini na mwirane hai uguo ndeba ni ugikurire muthuri tigukura tigukura ni tumiaka twakwa twa kurigiriria ndaugire huthire wihe thayo to mbere ngithomithia ciana by the way ngiraciria ciana ngikira ciana mohiki ngimagurira migunda o hindu warikia riu no wako ngiaka nyumba gutiri mundu tari gwake warikia riu ndarikia riu mutumia headache kani riu ndimwe nie nyina wakwa ndingihe nyina wakwa headache ai hasa na ni tuitha ria kuinuka ria mutumia na ria muthuri egwire thiku ici kwanza andu maragwita nyina wero wakwa kirigwa nyina wakwa niguo tuwe thiku ici riendete mutumia wake ni bora ka video haya yocio nyina wero wakwa nyina wakwa ngai na ndimuraceirie ina ni ngiracirie nyina wero racio rwa mbere ratwete mbeca igana ndanaire baba 10,000 no ndaikara kuu nyumba ri ndaiguire aruta 8 igire cikirio guthiaga uguo igire ni arite riu 10,000 ni mburi cigana iyo akiri mburi imwe atakire nginyu imwe no thutha ucio ngiracia indo iria ciothe ndetirwo ni athuri akinjabi niguo ngiracia ciothe ngiruta ciothe igithira ina ni ni nderuhio hiki 1990 ono ngiroke aya ni ko yandikitwo ritwa na kiria na mwaka uyu Esther Kuria inya tono wacitie kiu akiri gicui kia nyina ero aya nikio wikirire ni yasa gicui kia muthuri kiandikaga ritwa ria muka rora no menye ni nguru ndio rathaka nayo ni ndore tondu ndirona nginya ndifite nona Esther Kuria 1990 ngiko hiki na uhiki wathira ndatirwo na thira wa 18 1990 mweri uriku 1990 no ndiare muciare 1990 niguo nderuhirio hiki ndahikitie nyina ro 1983 naite ndiare muciare alikuwa kwanza niwe kile mbele ya kiria nona no 2011 ngeka anniversary eni na ndamekirire Wonder Joy Kiambu Road ndahuthirite 3 point something Wonder Joy haria wa magweta ri na ngicoka ngioya mutumia wakwa twarikia evening twararire Kalen twaritwo ni Samoa Transco niguo na rucini ruru rungi tugithie Israel ngimutwara honeymoon Israel tugiikara 14 days no Israel ndathie ri
ndathire kiri Jesu athondekera aya Jesu athondekera waini ri agarura tukiamba tukiingira kuu tukiona manyungu mau tukiuma hau nja hena kioski ciumite haha igathii uguo ta kilomita akuhi imwe ciendagio waini ni kuringa ngigura waini kotoni 4 ina ngiciandika maritwa gutiri mundu ita nginya kamburi ni ramwandikite waini imwe hau riu twathie twacoka rumu ri na makotoni makwa ri makiigwo hau ngira nyina ero wakwa ni aturumite kindu mbere yo ngimwira we ano ni ya Jesu ndaguthangi gacuba kamwe ka waini gacuba kamwe ri ni tukirathi twiri ka kirathi kanini gwi gaka nyina ero akinyua kamwe ani nginyua kamwe gacuba kamwe gatiathira kunura kangi ngimwikirira na twenjaga tukiri rumu itu nyina ero wakwa akinyua mwana ka Jesu ararire akaina praise and worship akuna akinya metha no ka Jesu gaka kaigwa githi kaigwa twanyua twiri hindu aranyinira uguo na wina kotoni 4 ndigakau gakana Israel ngai etangikuria uri ngai ndagikuria ragio niki riu guku niguo saitani akoragwo ni kuria ri ngai ndangikuria waini ucio ndarigire tuigana tuna nyina ero ainire akiina igikinya thaa 9 akiinaga ngimunyita ngimuiga uriri ngimukunika riu ningi uriri riu ni guthioma urai sai kariantai bai kiatai rai nai kai raba sai rabi gagutharukira ri ewe nocio tigo wari thina uthini ri na turokira thinasara ri tondu tua guide aratuoya thaa imwe mukawa-ini nyarahota kuoya mutwe kerari waini ya muthemba uriku ino thina ya mithabibu ni yakwa Jesu riu ria ndugitiga ngwe story tondu ndikwete story thiko ya kauri ni twari na ruyo ngi twathiete nake na ndagitari ngimera riu ri mumenye ni uru muno tuonete tourist attraction icio ciothe tuona tucoke twage kumenya kwa Jesu tuku okay ndagitari ari mutumia kiwa nie ndigũthiĩ ũtukũ wakirie kĩgira ũnjĩte kumbe wakirire araikara mũrango wa gatatũ kuma gwakwa ngĩgũthagũtha wakiri thaa ithatũ cia ũtukũ ũka tũkone kwa Jesu ũtukũ nĩwe Biblia ndĩrĩ handũ yandĩkĩte ũhoro wa kwa Jesu ũtukũ tũgĩta taxi tũkĩra mũndũ wa taxi ũtũrũrie na ũrĩ tũcokia haha na nĩ tũgũkũrĩha niĩ twĩ na wakiri tũrũre kwa Jesu ũtukũ aija kwa Jesu ũtukũ nĩ kwega gũkĩra mũthenya nĩkĩ tondũ nĩkĩonaga rĩu nĩkĩonaga ngĩona andũ mena ũrimũ social media ngarakara nĩkĩ tondũ kwa Jesu kũhana atĩa kwa Jesu ũtukũ nĩkĩ kĩratũma wage kuga ũtukũ kwa Jesu ũtukũ kaĩ kũndũ kwega nĩ kũkũu ũtangĩkĩona mũndũ mũirũ mũgĩcoka rũcinĩ no wakiri nĩ anjĩhithaga agathiĩ gaikara ta ndagĩka 30 agacoka agoka ngomũria ai kaũthire kũ mũndũ akanjĩra
akirojiri toka tumenya kwa Jesu tuko yo akiri ni ahuthirirwo ni ahuthirirwo wewe kore ndo matikaraga maico ya twiciragia ai kago kwanyu tariguo mukona maica morimu urimu yani jana jona Jesu akwirire kuzititirana ona kwaja na Matthew nucio ono nginya umuthi magitoire meterire muhonokia niguo eni itugorera kwa muthamaki wa thayo ni aroka Matthew eko maundu mau niguo guku gwitu nithio twendete Ngai na ni tuhunjagia Ngai muno no problem ri wakora turi athini muno percentage nene percentage nene tondu Ngai uria twareheirwo ri atano ima kuria America akinya guku ri ni acenjaneirio iria-ini tukireherwo riko tukireherwo wa Borina bia itiri vata wa bia agitigo na kuria tugicoka ona githomo kiria twagire guthomithio guku ri gacenjanirie iria-ini riu guku twokire kubundithio ngui-ini ya magego maigana uramenya wiki ate wakoraga mundu wi America ri arabundithio mining primary mining niguo na classes cia stones na gutiri no we guku kuria kwina arikia guka ko guku toni kugwiki ciekuo na we guku ri ubundithitio horo wa chlorophyll na kiria na flower. This is flower no kero mahuti ma white. This is called the petals. Inside the petals you find the stigma and the filament and the grain. When the grain pours, when the stigma, when the filament pours the grain upon the filament, it goes through the style up to the ovary. That is what we call reproduction. Na kore kore ari arafundithio utiganu wa mahiga. Tano no ngurehera kihiga kia ngurudi ha unguthe nakio. Utakiui. Ndioi. Ndakwira uguo. No ni uyo ovulation ya mutumia. Ati we gutarathiko. Tetwithiko ya kaigana. Hadi gukuhutia. Katweterere thiko inya. Ugeterera thiko inya ri. Muthungu ni ejire ngurudi na muthungu ri ejire ngurudi eja oiro na ve turu ndakwira na ndu na maundu ekatia na tatu hindari America ri nderaga andu aitu atiriri ciana cianyu iguku ri cingerie ya meini nona bagore maguthoma meguthoma macoke makona a lot of advantages a lot of advantages na kuya ni in contract kugwa rikia miaka igana ona akehera no advantages yana cio taxi ari rihaga nuthu nyumba ari guraga nuthu ngari ari guraga nuthu dikanona andu aitu ni moranirwo na ugi Narika tu video ndona gaturathia na mbere TikTok. Obotige. No ni grandchildren ciakwa. Matithia thukuru. Gwika atia? Niki? Mathomagira nyumba homeschooling. Okay. Kira ngathi ngamuona na ngari na mwalimu. Na kanjira uria arathie. We no akiona uyu na mbia. Gacoka agoka tukanyua cai. Agacoka kirathi. Inui na ndukere mundu horo uyu no iciana citu itwaragwo thukuru cinenehe ndakwira no ti cioige cinenehe ndagaikurire hau inui ndathire handu guthikana mwanake wa university araremwo ni guthoma urology na githungu. What? Wa university? Yeah. Iriku? Mwacoka
mukamayira igerio mathi university especially iretu magatura ndugu na malecturer makahitukithio matahitukite atena ni ndagitari no ndagitari ari urakora guku araguthinja gatiga kahiunda kana gutheca cindano ai sorry tieno ndiuma gutheca na ni ingirire ino ni inde ya corona ni ndathecirwo cindano ya mutumia wina ihu ya ni twana tu to niguo twakoretwo twaihũrio ya ruo twaihũrio kũrĩa ndikũgweta thibitarĩ ĩyo ĩrĩa ndatwarirwo ngĩthecwo cindano ndaiguire kũria ngĩthiĩ ngĩthecwo cindano gĩti ngĩcoke Cube quarantine ngĩigua kagĩoiga po kũria ngĩũka ngĩkera ni ndathecwo no nĩ ũyũ makirora na kimuri kawathesa Paul iriko ino kiuma ya Perpetua na Perpetua ni pregnant wakirito ya induction ukigire ruo takio gia igukire ku ni mwanya no ya hingura bikia ya kore ni mwanya na gata ira uriyo sidan giro Paul that was not yours akiguthesha yaku ucio nduge ni no kumuthitara ukuthitaga urarita uthite kuna uthiete ni kurwara iyo nginjura yo yari thiko ya gatatu ya kana ndamerire thikiriria ihaha ni ugukudira ikara ndarira ibecia kwa ndihe ndathita cio tuku makirehe bunjo ngimera nie ngugwa na inyueri haria thi twi third floor we no gukinya thi mbere nawe ukomere uyu na ni gukomere iguru na nyume thie ndå må by the way nä wonaga ta ndä mwega mwega nginya thurä rakioneka niä ndirä mwega kä rä ngai å kå humbä te nä ngai å humbaga riri brother å ngä rakara å rute thurä å rehe ngä ho nä ngå gwä ka kä å ndå no å kä menye professional ndikoragwo na thä na ona tå rathitå kä te rä u aca ona ndä må kå rå rä u ndiona ndingä hota gå ikia makä iyå na mahuku na majab mapakati na makiugu riu icio ni nyu ndatigire na wawero wakwa we ndikana wanyita ngukuheaga horo wa muturire wanjira muturire o kuma haria mbere by the way tigai kuoya muturire no ritu muingi mugukua mutige ino thiriaga icembe ria karagite kanina manigo wanjira tiri tinyukwa iriaga icembe ria karagite kanina nawe uratuthikiriria ha ngũria atiriri kuma riria waciarirwo nginya umuthiri ni andu aigana maritwo ni thi ni andu aigana wonete marite thi ndire ndona thi ndungi mutakumiria ona aria mena migunda minene makuwa makametiga hindi mutukiuma kinari na mami mami akuite ngũ na akaigirira kinuthu kia makara iguru ndacerete ku miumbo ire umbagwo ajiri tukiona kimbu akirekia ngũ akiruta makara keja Paulo ikara ajitire Keni ni jitagwo Kennedy Paul Kuria no Keni ri mami na baba makuari na guka na coco ni riathirire uratigirwo Paulo no nyitha mami akinyonia kimbu gikira bara akija nona kimbu kiria tatigaona ni ngari cigana ikuhituka na kiretiga giakira matumire hau kimbu giakira rami bara ende gutiari rami bara yake nari akija nona uguo giakira ni urikiraga maundu maingi muno wathie kahora nikiwonaga ni ndiri ihenya no wathie ihenya nona taruwa na keo the mena nyamu ino riu marahura ate ya gucaria kiria agucaria likes ate mona mbeca hau ye ni anyoko thoguo ni mugi ni ihenya ruta wira riu ni ihenya arenda hane kuria na ndagika 5 ate kuria tutraksuti twa kuria ngekiraga hau tugikiraga kosa gucoka kwaria take nguinata ni rwimbo rwakwa rwa mbere rwa rurimi ndarutire 1988 wacoka woka hao cindane na niĩ na nĩ hĩndĩ warikirie form 4 na ona ndũnahĩtũka nĩ ũragũire
no coka uke kanitha-inĩ Joy Center unjire ati ai ndenda weke unjio ngoretwo nĩ njikaga psychology na theology ndenda weke unjio tiga itange gwĩtako tondũ mũhonoku Direkire theology nĩ ndĩraigua the spirit theology nĩ gũtarana ndaranaga ĩno ĩngiraga ũguo rĩmwe ngathikĩrĩria maredio tondũ maredio nĩ maingĩhire ngathikĩrĩria atarani niĩ ngamaka nĩkĩ hekada yakorirwo ĩkĩhunjia yetagwo Apollo nĩ Paulo Apollo ti Paulo wamũkorire ti Paulo Apollo akorirwo nĩ students cia Paulo ya tondũ Paulo rĩ athomeire university na lecturer wa university wetagwo Gamaliel nĩguo koguo Paulo nĩ arĩ na ũgĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno ona ti andũ aingĩ mahota get any revelation from Paul's writings okay tondũ nĩ nditũ actually andũ aingĩ nĩ makoretwo andũ aingĩ mamĩwaga literally yo ũguo no ti andũ aingĩ maroraga content cia Paulo rĩu Apollo akorirwo nĩ students cia Paulo student ĩmwe yetagwo Priscilla na Aquila na ĩrĩa ĩngĩ yetagwo Aquila na to surprise you Priscilla na Aquila rĩ marĩ mũthuri na mũtumia wake okay magĩũka magĩikara thĩ kĩhunjio-inĩ kĩa Apollo makĩmũthikĩrĩria arĩkia Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ ahunjagia ũhoro wa Ngai na njĩra ya ũgima na ndarĩ handũ ahĩtagia no mamũthikĩrĩria rĩ arĩkia makĩmũra atĩrĩrĩ mũthuri ũka tũthi nawe gwitũ twakũrutia ũhoro wa Ngai na njĩra ya ũgĩ makĩria seriously that's what the Bible says in Acts tondũ mathikĩrĩria makiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa na kĩo rĩ ena kĩndũ twĩtaga na idiomatic expression a gift of a gap yani no arie mũno angĩheo no ndarĩ na araria mũno no ndarĩ na kĩ ena ũgĩ mũkinyanĩru mĩario yake ndĩ na ũgĩ mũingĩ tarũ nĩ ndiroraga mbica ciaku ici ũtũrehagĩra Simon K nĩ ndĩroragĩra okay gũkĩrĩ mũndũ ũingĩhingũrĩra ũguo ndĩmũthikĩrĩrie ndagĩka igĩrĩ horie ũrĩ bo ũrĩa arauga no rĩu tondũ nawe nĩ ũkwendaga time ĩthire rĩ na nĩ ũkwendaga content rĩ no mũhaka ũgekĩra tondũ ithuothe tũtirĩ level ĩmwe ũgĩ nĩguo very true tũtirĩ level ĩmwe ũgĩ nĩ ma na tũheane itĩo nĩ ngwendete tondũ ũrĩa ũhete gĩtĩo thank you tondũ gĩtĩo nĩ cabi ya kũhingũra mũtũrĩre nĩ andũ aingĩ manyonaga haha makanjia kũhũrĩra thimũ ũkaũnjĩkĩraga clip ta karĩa wĩkagĩra Simon K ũkaũnjĩkĩraga clip ngamũria wĩkũ ndĩ Gĩthũrai 45 ngamũra Simon K andĩhaga clip kamwe ngiri 20 Kai kũrĩhagia rĩu nĩ imagine rĩu ndĩ kũmũruta nyũmba makai arenda viewers no neke oima na Mankush ndamũiguĩra tha na reke ngwĩre if you does not respect my time it shows you does not respect me very true respect me and I'll respect you nĩguo na kandigĩtie matukũ maigana ma gũikara thĩ tiga nĩ inyuĩ mũrathiĩ gwĩkuithia mũkandiga rĩ ũrĩona mo no mũtigakue rĩngĩ andũ anini nĩguo promise me niĩ ndirakua niĩ nĩ ngũtũra muoyo ndĩonagĩre mawega ma Ngai kĩu nĩkĩo ndahoire Ngai amen no na riwa wa wero wakwa mwana wake ahikania rĩ ĩrĩo baba no anjĩte oh ayo mwana wake ahikania mwana wa riwa wa wero wakwa
Rudu tuli tushukuru. Aikania ri nyite kana uguo ndigatwire rutari idio baba No gwite. idio no huruke Neguo. anyita na ndina kuhurukio Neguo. niona hakwa ni ndimeraga ona twathii thiguku amera nie ya Neguo. Magamera my wife ya no area yo turi mundu ungi ugithikwo Neguo. acio ngimakua o mundu agathikwo mugunda gwake kana kuria guthikanagwo Rangata no nie ne hau Okay. nigetha ciana iture inyonaga Neguo. na cionaga ugi haria maithe mao marutire ugi Neguo. agwika maundu ndakena umuthi ni unjakaga thank you muno ni unjakaga ni gwita na andu aria muragira ati uka twike cui ndina githurai Rugo renda uga eka murugo Guga tako but let me tell you I want as many people as possible to call me Neguo. to get what I have Very true. because I'm a treasure Na njira ya ugi. nona tayo nyonaga andu aria angi maguka hana program ni uregaga kunjira njuke na program Yaki. No ne kore mundu no nginya umubange. Tondu ruaga kugereo. Ni mukura. no kamuraga ndukaime haha ona taro muka mucokia. Ukamwira tu. na nona ngai ndari ajia kumomora Magego wina momothe ona ndukina maingi kungira. no ngai momoraga mundu rume kuma kanua Yani wina mothe. Na no venye era jane kore akoruma ni honoku we nduri muhonoku na ndiri maya. Ndingitheka ino. tayo nyuma mugunda na ndanyua gikombe kia mahuti ma muiri wenda na ndio niyo onagia muiri ni mutu muti witagwo muiri baba njirite ndukanage muiri mugunda ukanyua no jana iria anyua ngirathi 3 niki ere budi wako anyua ngirathi 3 niki urongerera hii ndiui toge kora ngetherukia mithunga taru ira ndirakirire gakima ka spinach nyinyi na mahuti ma ngwacĩ mirio maki macio ngorete ndiratuaga kageni na kiria na iria nginyita mundu gwitagwo atia what the black jack micege ni mariagwo mahuti ma micege ena eka ithungura tatunia tumautu micege uguo aiko nginya kahura ni kahura kani mabange uthodekerwo na munga wa Kenyariri murata wakwa ri mucemanio tuthiaga ri turari gwake ni aturugire mukimo wake mukimo urarugirwo na mahuti ma marenge na marutu ma nduma mahuti ma nduma metagwo marutu na marenge turakimirwo ni ndarumire nyama maheni ni na ndiriaga indo icio ndarire ngundi igiri cia mukimo ucio rumu marateithia naki yaku taino ni gakima anyina ro ni oi gakima agogekerwo nduma aekirwo ngwacĩ aekirwo irenge aekirwo marigu magatheruka magatuĩka thubu agaitirira mutu wa kindu kiria nyamũ iria cikimitwo ro uguo ri ndu mutirenda kuruta wira ndu mutirenda you don't want Nikugurira KFC haria wambe igure gacama ni itagikiria KFC ni ndie kana njikare thi ugu atendie chips ni mami wa boy ndungiria ndingiria ecikare no ugigurira kanyama kanoru
gakarango wega na ti kanene o kanini ndoke nyue thubu no kerokera sai ni ndokeraga ki ni ndokeraga gikombe gia thubu wa cocktail Mwona mutingo wa ng'ombe oxtail ni adingiaga tena fridge makioi ndiko muthe ari atutu ga cocktail ga karugo kinya ga konu ka nyama gatigara ihinde riu gathubuka gakahura na kibiri gacoka gaitiriria muteta ni mete yake mathai gakira gikombe kimwe thubu-ini na pilipili aca pilipili ni riai ngenyuira tu ni tu indo twa muthuri no ti ni utinde ngejera atithi ukangurire baga you eat burger and become burger you become burger sit down and keep on using a remote and the remote will control you in a remote way, in a remote area, and put you in a remote area. Believe you me. Wow, thank you so much, my bishop. Thank you very much. Ndake na muno gotarake gutha radi akihanya geithithie twara inoro nikuo ndutaga wira Juma ngoragwo na program itagwo hutia mundu uyu kangweta tukoragwo na wakarindi kwanjiria thaa 4 cia utuku na heaga andu kirira na taru kiria ngamaheri kiria ngamaheri ona nditumite ndumaga rucio to no muhaka witu uge kiria urathi kuga ona nditumite itagwo atire program ya Saturday. What does social investment value impact you? Okay. Ito ni uria rata ingiri maguteithagia naki. Wakingweta hau uge ndi murata waku na nitugeteithanagia na gutiri kiru kiega muno ta invest na rata social yeah very true, but invest in a friend who will give you value. Very true. Na magituma u make sound decisions. You got me? That is very true. Na tungatiri othe marathikiriria tia kwirorera kanitha ta mukite nigetha ucarie mundu mukoria wina mathina ukome nake no nduri njogu mundu ngimanina gutiri mundu taina thina nima menyera kinyamu giaku kia mucii nikienjwo nigithambio nikihakwo maguta na nyondo ihakwo maguta mukaguo is the best. Okay. Udari udami sinyina ero itu. Thank you muno. And I love you so much. Thank you so much. Thank you muno erori itu na thikiriria itu namba yakwa ya thimu ni no ngenda kunyita kana kundumira kanyamu ndi mukuru kanyamu ndi namba yakwa ni 0723 905852 0723 905852 na ritwa riumaga Paul Kuria Waweru. Yeah. Thank you so much. Thank you very much. Ukienda kurathima bishop kumutumira kanyamu ari ni muthuri mukuru by the way ruo na bishop ndirabatara ati guka haha utapanda madhabahu ai na undu macio ni mathiru ona by the way nyamu ino ngitugwika nawe ri tukumikira gwakwa mugunda ni sawa. That is a promise. You promise me? Yes. Na nigo kana producer wako akorwo mundu wa bata muno no ginya ni mundu wa bata uka tuike atweka agithiurukagia kamera no tuthinjire ka kaburi riu atiriri ni uthinjagira unjire muthenya uria uroka mugakinya tugathinje kwanja mugakinya tene ndimwire teng'eriai iria mukunyita ri muthinjeo kamithinjiro ha tukiaragia. Yeah. Thank you bishop. Thank you. Na ono no tuike nginya utuku tuike nginya utuku nie ndi na ngo twakie mwaki hau nie ndi na ngo wow you twakie bonfire niguo tuthiururukirie hau he andu aya kirira no ginya na nigia kumateithia. I know na reke kaundu ka mwisho ndugetekere guthima tuine na rua niguo gutire kindu ku no dhahabu na fedha gutire kindu matuine sawa no Jesu wiko niguo amena ithe wathi kwene gwika ati.
Thank you so much. We love you so much. Mugena hidaliaga. Asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami. Uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ngitagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na bendo ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana.